Homa ya korona no ĩthiĩte na mbere kũhahũra Akenya arĩa aingĩ ao mekĩrĩire gũthingata motaro marĩa maraheanwo nĩguo kwĩgitĩra. Kaunti ya Murang'a MCAs atandatũ a mbunge ĩno nĩ morĩtio kwaga gwĩkinyia mbunge-inĩ ĩno ona kana kũnyitanĩra na andũ kwa ihinda rĩa thikũ 15 amu matininĩte thikũ 14 kuma mauma bũrũri-inĩ wa Dubai. Spika wa mbunge ĩno Nduati Kariũki nĩ andĩkĩire MCAs acio marũa ma kũmoria matikae gũtukana rĩngĩ na mũingĩ ona kana andũ ao o nginya thikũ 14 ithire. Na to ũguo tu, MCAs acio nĩ megũkorwo magĩthimwo homa ĩno thibitarĩ-inĩ. Ndeto ĩno ya homa ya korona ĩkĩoywo na ũritũ o ta ũcio nĩ kĩama kĩa mbunge cia kaunti CAF na kũrũgamia cikaro ciothe cia mbunge ciothe cia kaunti kwa ihinda rĩa thikũ 15 o tiga tu maũndũ ma hinahi marĩa mangĩbatarania mbunge-inĩ ici gũtũngana. Kĩama gĩkĩ no kĩgirĩtie nginya mĩcemanio ĩrĩa ĩkagĩrwo nja ya mbunge ta mĩkawa-inĩ nginya rĩrĩa thĩna wa mũrimũ ũyũ ũkũnyiha. Ti kuga atĩ MCAs a mbunge ĩno ya Murang'a nĩ marwarĩte mũrimũ wa coronavirus, ĩndĩ harĩ bata gũkorwo magĩthimwo kuona kuma mauma bũrũri wa nanja matianinire thikũ 14 mataingĩrĩte mbunge-inĩ ĩno na gwĩturanĩra na aruna ao. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.